confidence is in Jesus. He's our firm foundation. Jesus, you're my firm foundation. I know I can stand. Nikki kire de kana nigetha tukurwo. We urendo urute ki? Nigetha ukurwo githina kira giothe uturaga naki. Urendo urute ki? Na ndirambiriria gwicurani uria Biblia yugaga ati ona ngiheana mwire waku ucinwo no wira wa buri ona mundu angiruta murio acinwo ta igongona no wira wa buri ndirakorerera ati mwathani arenda turute igongona rio thingu mwathani arogoso na maundu maria akananagia tutigane namo tondu tutiendetio ni ngai twendetio ni mehia maitu maundu maria twikaga nja ya wendo wa ngai makahe hinya kigongona kia ukombo naguo roho wa ukuri woka tondu ni ndiraigua roho wa ukuri ni ndiraigua githeria mundu mwira kwina ukuri haleluya kwina ukuri urehetwo ni Jehova na nabemwe wendo wa ngai ni gukura meciria maitu twambiriria gwiciria wega twiciirie ta Kristo ni kuri mahinda mangi ndanatindĩkĩrĩrio maũndũ-inĩ moru nake mwathani ngai agoka akanjũria atĩrĩrĩ we Kariũki we no wĩke ta arata aku arĩa angĩ twambĩrĩrie gwĩciria wega rĩu thinking right praise God we no wĩke ta mabishofu marĩa mangĩ we no wĩke ta ahonoki arĩa angĩ wambĩrĩrie rĩu kwĩyeheranĩria na andũ arĩa angĩ mekaga maũndũ marĩa mathuirwo nĩ ngai wambĩrĩrie kwĩhe gĩtĩo na Jesu anjĩtire mũrata wake na he mũini wa rwĩmbo uga atĩ ndigũcoka kũmwĩta ngombo ndĩrĩmwĩtaga kĩ nĩ mandĩko mathomo rĩu ndĩrĩmwĩtaga ngombo ndĩmwĩtaga angĩkorwo biũ biũ wĩ mũrata wa ngai-rĩ we no wĩke ta arĩa angĩ arata a ngai matiganagĩria ngai wao na magekaga maũndũ marĩa ngai wao athũire Mwathani agoso. Na ngiuga atĩrĩrĩ na ngoro yakwa, niĩ ngũthondeka ndũgũ itũ na Kristo. Ndĩ maitho-inĩ make, ndĩ maitho-inĩ ma andũ, na ndĩ kũndũ nduma-inĩ ngũthondeka ndũgũ yakwa na Kristo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Ngai endetie, twendetio nĩ mehia maitũ. Amen. Kegĩkwĩre ũrĩa gũthiaga. Kĩgongona oro gĩothe kĩrĩa gĩkũnyitĩte ũguo. He mũndũ wĩtagwo Joshua mũthĩnjĩri Ngai. Bibiria yugaga atĩrĩ, aronirwo nĩ mũraika ekĩrĩte nguo ndebũkangu, nake Shaitani aramũgendera. Nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte nĩyo ĩheaga kĩgongona gĩa Shaitani hinya wa gũkũgendera. Ngoma ĩrĩa wonaga ĩregete kuma, yumaga na strength fulani. There is a strength. Bwana asifiwe. Tarĩu kĩimba kĩa Musa rĩ, nĩ gĩakararanĩirio. Gĩakararanĩirio nĩ mũraika wa Jehova na mũraika wa ngoma. Gĩtheria mũndũ mwĩre wĩmenyerere nĩ ũkararanagĩrio. Bwana asifiwe. Kĩimba nĩ mwĩrĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ ũrĩa meranaga. Ũyũ-rĩ nĩ oragire maathani. Nake mũraika wa Jehova akauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa mwĩnyihia mũno thĩinĩ wa thĩ maitho-inĩ ma Ngai. Shaitani akauga namo maathani arabu akĩũragire. Bwana asifiwe. Maũndũ marĩa wĩkaga we nĩ makararanagĩrio thĩ ya kĩroho nĩ mũraika wa gũgũteithia na mũraika wa ũkombo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo mũraika wa Jehova akĩarĩria Shaitani akĩmwĩra Jehova Ngai arogũkania. Bwana asifiwe. Tondũ thitango iria athitangaga Musa citingĩahotire kũrũgama mbere ya Ngai. Thitango iria mũthenya wa ũmũthĩ Shaitani agũthitangaga ndiũĩ kana no cirũgame mbere ya Jehova. Kana ũthingu. Bwana asifiwe. Nĩ wĩhe kĩndũ kĩaninire cira. Nĩkĩ kĩaninire cira? Pastor Kang'ethe. Gwetirwo atĩrĩ rehe ratiri atĩ kũrehwo kĩ ya kĩ ndĩratiri igũrũ-ĩ mwathani wakwa Bwana asifiwe gĩthimwo mawega na maũru makwa
Nagoda idoreke mawega maige mwena waku rito e wa shaitanio. Ogeda wa Jesu rito e. Nigeda wa ngoma oneke mahihia ni ma. Na nikiona tiri ya Musa yetio uhoro wa madhani na ukori wa gukurandu kuma furori wa Misri na kumaringia iria itune na kumahemegate na kumahemae na kutweka jaji wao mawega ma Musa makeigeha. Na mauru make makenyiha Musa agitonya muoyini umuthiri umenyage atiriri he kiugo kiugaga thini ibuku ria Maraki ni reason yere kungihe ngai oke mwena waku atie guthie mwena wa thu ciaku ha he na mukristiano mutharia mukristiano mutharia ni asemania na bara ya mukirindi muragani wana si hie we duraganaga no ni utharagia kana ni urumanaga wana si hie haya ha ni hoka mudu mwihia utari muhonoku na daugaga we ni muhonoku ni arugama hau nake mukristiano haria mutharia kana murumani ni arugama hau ungihe ngai reason iriku ya guka gugutetera why would you want God to come to your side? Praise God. To justify. Yani ya gotu yewe niwe mwega reu. Na ni odhiyo maga. No ni odharagia. Romo sokolo muyanda. Na angomeno. Siyothe siha mwe. Yekele meseria. Na konungira ambake. Siyothe siha mwe. Na kiori yare. Eta nagagui na merura. Noti muhono ku. Ni mwanyita na reu. Ni mwage asira igotine. Ni woka haha Sunday. Ware he petition yaku haha. Kigogo ni niki agai. Muja dirikana. Haya, rene igoti. Niki kege tuma ogusiririe ngai oke agutetere atige mundu uri ungi we ni utharagia uri ni etanaga ngui na ngoma. Niki ungihe ngai reason iriku ya gugutetera na gukurwirira. Mehia manyu ni mo matumite mukoro muri ukomboini ati ona wahoya ngai ndangeigua ni nyu mugaga Jehova ndaiguaga mamweta ndangeigua ningi ndangimuteithia ni nyu mumaga njira ine cia Jehova ningi nda ugikorwo wi wrong side re. What reason do you give to God? You are two sinners. One sinner, a believer, another sinner, a sinner. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na nikio ingekwira muthenya wa umuthi tumikira ngai umwe. Amen. Akorwo ni Jehova tumugose. Akorwo ni Bali ri uthi ugatungatire u Bali. Ango heke ndo watigite kwa ngoma. Niki watigetie kwa ngoma. He maundu maria wikaga na we ni uwe. O mundu ni oi kira gitumite akorwe jera. Biblia rauga atiriri. Thiini wa maundu macio mothe ri iha divorce letter. Nigetha uhoro wa jokererai woneke. Where is the divorce letter? Ago ndure na marua ri. The love is still. Amen. Githeria mundu mwire wendo ri oho. The love is still there. Amen. Hallelujah. No one away na mazina. One away na ukobo. One away na maudito. Biblia riga. When we were dead. Yeah. You know what I'm talking about? Gomerare. Iruga Musa. Iruga Joshua. Mudejiri gai. I'm resisting you. One away ya maho ya ga resist. Wehiga. Kulea doge muno mehiga ga. Omagitharagia. Moto oyo nuguo ihurite mathina oyo uri we ciragia. We ciragia wega githeria mundu mwira we ciragia wega. Hallelujah. Ugati yangu ciragia ta mukirindi. Kata mundu tari muhonoku. Ginya andu age makoragwo mena uri angiuraga mundu mutwe. Ni urathakaga nani unigire. No do no de muite. Ni muhonoku no ne ugaga no yake atia. No ite mundu ndureciria wega. You are not thinking right.
Bwana asifiwe. Wagiru na ukoroge shiria demu honoku. Ugai demu honoku. Jesu nwe mwadhani wangoro yakwa. Hallelujah. Na dige kodo itaigwete kuma kore Kristo. Dige kodo roho mudheru atage kira apuruvo. Isaiah 50 verse 2. Neke ya tumire hakoro hatare mudo. He deria dokire. Nige deria dokire hatiare mudo. Nige he deria deta nireri. Neke ya tumire hakoro hatare musokia. Wao horo. Onuguo thina witu. Aga hinya waguo kogwakwa ni kunyiha unyihete ati niguo kuremo ni gukura gukura andu. Amen. Kana ne hinya itari itari naguo wa kuhonokania. Haya gereria haha. Ithu tukoragwo maita maingi twi offline. Wi-Fi si tutikoragwo ikinyita. Network to tikora maita maria maingi tondu Jehova ni okaga gutire mundu ato gutire mundu Jehova atokagira nobody no bibiria riga tiriri when I came there was no man you were offering du kan rekora la mystical Jehova ogerora mystical si ya Jehova thino wa hakirisi ya kuna ngoro yaku kuihurite mystical Gayarogoso. Gayaro yugarere anie dokire. Gienda gukurathima. Wari kwa yu aniko gucari uteithio. Iyo nita gwatia. Yukaniro wathie gucera ukaigua ati mugeni uma na fata nake muno ni uma ku muci. Ugo niguo Jehovah ekite. He is complaining himself. When I came, I did not find you. Amen. Hallelujah. Otoria arageri metagerera gukie uguo niguo ngoro yakwa yeterire Jehova ugai ameni haleluya ngai arenda umweterere tamurangeri ndugeithirie mundu umwire arenda umweterere tamurangeri haleluya otoria murangeri etagerera ajirai na hinya kai muragwa guwa Oya go kuge otoria murangeri etagerera gukie noguo ngoro yakwa igwetereire Jehova tondu arakiuga when I came I found nobody kugo ha hena declaration uga declaration uga nidiri etagerera ngai yeni arigioka nariri arioka Nuri muyone na maitho maku na nuri uga praise the Lord. These are the Lord's doing. Haya ni matendo ya Mungu. Hallelujah. Agashoka ka complain yake when he called. Dileta nile. Amen. When I called was there no answer. There was none to say here I am. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mudogo eto Samueli etago agatengera kweri. Agetwo rike agatengera kweri. When I called. When I called was none there to answer. Praise God. Eri no amwirire. Wona gwitari ugatiriri ni uyu ha. Deha ugai deha. Gayareda agukore number 2 agwete umwire haleluya nimaita maigana ndu ni ni nyonaga hegathi ho ya heiruo mudu gwito Jakubu gathi na ne damionire gathi yo twaka kanitha kuria thika ni ndacokereiruo gathi yo tondu ndonire gathi yo yahutia kigongona ne kihutia kigongona kia matwini araika magaikurukagia ni muthenya umwe darotire ngiona kuihurite indo nyingi muno nyumbaine ya ngai sirehetwo ni araika through that rada araika maikurukagia makiambatagia maikuruka magakua mahoya makiambata magakua mahoya magaikuruka makarehe macokio he ngathi ya ngai na no nginyagia ukoragwo wi chonjo na wi tayari Tondu muraika wa Jehova ni aiguite mahoya maria mothe uiguite no wirieteroro ini
wirieterero inde atweha ugashunga kana ugathie ugana ni jetereere muno kenya be nguthuke na mwathani agoka nduri ho ni uthire kwa shushu ni uthire gucario teithio wi kwa maraya ugicaria ni atia guthukuru ikuri ho atia Jehova agoka nduri ho Kai witu aroto teithia agetana ni urakeigua bwana asifiwe hidio watiga gucoka gwetagerera Jehova nake Jehova agoka bwana asifiwe agacoka akaiga wega muno atiriri is my heart shortened at all ngaguko wakwa ne gukuhihite riu is my heart shortened no ni ni ndireda matuko maya maito tuone ngai uria we mwene Nini ndireda matukuini maya tuone ngai we mwene na ndireda muno gukinyira kiria kigigiria ngai onekane ni ithwe ndireda kinyira na riu ndakinyira ndirakora unfaithfulness kwaga ki kwaga wihokeku na nikio turadirana na spirit ino tondu kwambiriria riu twaingira ona twaingira mweri we nana tutigucoka kwaria maundu maya tugucoka kwaria maundu makanani Deda tukinyo ni gai. Nanue ni gai ukuri fayaga adu. Maigwe domereri siya keiri ajaga. By the way, a God of the faithful. Dole domereri ya Jehova ukaigua. Nane kore modo kilagiru wa completely ni gai. Yaga ukirira. Yagu kwa gai duka anagirire. Kegudho melego ni haria gai mukira na gira. Tathoma Ezekieli 16. Muhari wa 34. One mudo ria atukaga degenerated yani mudo akanyihio ni ngai ngai ni anyihagia mudo haha niho ngai akinyagia mudo agatuika mucakwe oyagu kwa ngai dokana reke nduike mucakwe kana otuike kindu kiria gitagwo dross ni giko kiria kiumaga dhahabu ini Kiani kiedu kirea kiara hithi muno. Ni odo horo waku wa udharia ni wekura nite na waaka ale angi othe maraya. Ate udharia waku uka koro wekura nite. Wetofauti na udharia wa maraya maraya mage. Yani ni todo waku ni extreme. Ni odo hatire mundo ona umwe ugo dhingataga adharia nawe. Aya, noigwa no agwa thogora. Riu gutire mundu renda gutharia nawe. Riu ni atia wikaga nigetho ne andu aguthagia nawe na ni waingirirwo ni ngoma ya umaraya. Tondu we mwene niwe uheanaga musara. Aya. Na ndure musara uheagwo. Waya ngai guo kwire ngai ndukanareke ginye thina ire tocio. Ati we mwene niwe uheanaga musara. Tondu ucio uhoro waku ni wikuranite na wa aria angi. Tondu uri ugwite thogorari. Ngai ameni. Riu gutire mundu ungikuhe mucara. We niwe uheanaga mucara. No we nduri kindu uheagwo. Anga tutire na atumia ta acio bururi-ini na andu a mihirige iyo aria magwire thogora. Jehova Ngai arenda kuonania how cheap the church can come. Kanitha wa mwathani uri ungigwa thogora yani andu no mokire nyumba ini ya ngai nakio nie daregire kuheaga ini mbeca moka kuina ngabera ithu tu kuhe mbeca uke uine kanitha ati ukienda mwini uke kuina umuhe mbeca oke aine kai tugwite thogora ati ithu ati ithu turariha handu moke mahothe na maine ndingite kiranie Nye mwini dago kagukuna ni mwini joe mwaganu. Na tushoka tumuhe bia ine. Ate nigeza ado mwoke. Meke atea. Mwoka meke atea. Ango ite itikai hule stika reogu. Ango gai dage gushiriri ya dono odhigure. Yako magushiriri ya na waganu. Mwadhani ya rogo so. Uyu nwe mumaraya ogu ite thogora. Kaikani thogu ite thogora ate. Ate nowe tira mumaraya nigeza oke ado mwoke. Yani gutire na reason si andu ciagoka nyumbaine ya ngai moke makarathimu no turehire mundu nigetha tumurihe nigetha andu moke do you see how cheap we have become
The church has no effect. Haina reason ya kuvuta watu wakuje waabudu. Ginyagia ma, no mareheiruo dinema. Kukwa dhogora kuhu. Wanguwa kuhuge gaito teidi ya tutikagwa dhogora. Ando matire na urge ya kuthie kwe gai. Matire na nyota wa kuthie kwe gai. Not unless we do a gimmick. Tuike kiudukia acrobat. Kani dhaini negeza ando moke. The thing okay, I go for a mumara. At the way for you, Niki Nagi Koyokiaga. We top outi, Namaria Maria Magi, to the way no Yori Haga. Ugo Nugo Muda with a Giodora. Where you know the Wakagatia? Ori Haga. No, I'm when I do the Hago, and the Kyo, Gayako, and the Kyo, we top outi, Namaria Maria Magi. Praise God. Haya, the mother at 7 more I did it. Oh, how Ezekiel. Aterere, Tondoa Maudu, Mashimode, Nikongania, Nikongania, Gakonganidiria, Anyanya Akuode, Oaria, one Kenya now, Ona Ado Aria Agi Ode, Mwane Dana now, Mehamwena, Ado Ode Aria Udurite. Na negatuma mako ganire maku metena doere shiode na demago oririe njaga yaku nigetha makone njaga yaku yothe amen no na riu ona wale kia gutweka mumara ya wa design iyo ri ngai akaiga riu egugwitira thu your enemies amen toruno akinya kiwango kerea kia umaraya fiu akuga nega kuganiria anyanya akware othe wana hura umaraya namo na nikionaga mukristiano are kia kuma nja ya wendo wa mwathani acokaga kareherwo maroho moru makumunyarira maroho ma ngoma makumunyarira ngai arauga atiriri ni tondu hauko tugwite thogora thathoma thati thathoma hauguo that 42 na nigetha wigwe riu Uria, Mwathani agacoka akoiga ciugo nditũ mũno atĩ nĩ atiga gũcoka kũrakara nĩwe. Ũguo nĩguo ngehoreria mathuguta makwa nawe. Ĩni wang'aũranio. Naguo ũru wakwa ũgũthengere. Ũru atĩũ? Ũru wakwa ũgũthengere. Ĩni marakara ma Jehova mehere. Ũiru ehe. Na njoke ndĩkirĩre ki. Nandi soke kurakara rengi. Nandi gusho kurakara rengi. Ona atia. Amen. Kira gitu maga mudurume ature na mutumia ne uiru. Mudurume age dhirone uiru amuka. Dage shoka kumweda hei degi. Auka katerele. Oyo ne damu haire ki? Oyo ne damu haire marua. That is the feeling of God when we get out of the way. Amen. Gaya kau ingat rere, oiru aku ati kau cakap aku igua oiru. Tado gaya ni ada oiru, namu kau kita gua kanida. Gaya ni ada oiru, agio namu dua ke kuarat aku. There is Jesus, God's Jesus. Aku kau kata tado nawaitu kamu maraya kerana keure ni dehera wone oiru. Nene dasoka dehera wone kekeke brother aku. Joke gireki. De kirera ki na digo shoka kurakara rengi riu ona wahura umaraya riu ona weka atia na nikio riu uraigwa na wonaga makanitha maingi ngai daragia na darakaraga adona mahura umaraya mutungatiri ona atharia na ashirika ake matharia God has no problem with them though already he divorced them tera tohoe mudikiriria wakwa mwende haria hothe urathikiriria na mwiroreri uguo niguo ngai angerethera uhoro wa marakara make theini wa mukristiano uguo niguo roho mutheru angearia akienda kuonania uriku wa uria urwa mawaganu ma kanitha ugikorwo wiganite nigwenda gukuhoera ni undu kanitha niwe naniye Gaira adhima mwiroreri wako. Hale ya hothi ya lero lera.
ndahoya muhe kirathimo gya kumenya na gutaukwo ni ruo rwa ngoro yaku ni undu ngai tutikwenda uthirwo ni wiru uria ukoragwo naguo tutikwenda mwathani ugiethimo yakugaga uria twaganite na tuhana ni twakuhoya mwathani utuiguire tha no shokwo ni wiru wa gutuiguagira wiru tondu turi akaku ma turi edwa aku ndugatute ndugacoke gwikirira oki wikigongoni ni giaku kia matwini watukirira ni tukuragwo ni mirimu ni tukuragwo ni maundu maria marithi ni kaba ngai ungicokererwo ni wiru na wendo na marakara maku magutorakarira nigetha utucokie kuri we ni ndu wa Jesu nikio twahoya no kondu ri muhonoku na nikio uthiite uguo twaigua ati mehia maitu nimo maturumite tukorwo turi na na ukombo uria twi naguo uga thutha wakwa mwathani Jesu honokia ngoro yakwa andika rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo njohera waganu na mehia makwa na rĩrĩa ũgacoka ũgatũma ndũranie nawe tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu mũkũũri witũ rĩu nĩ wahonoka kwambĩrĩria ũmũthĩ thiĩ ũrore kanitha o hau itũũra-inĩ rĩaku arĩa metĩkĩtie mwathani na arĩa honoku ũingĩre kũu ũtuĩke mũrũmĩrĩri wa kanitha ĩyo na rĩmwe no ũrĩtũcerera gũkũthĩka kanitha witũ wĩtagwo Calvary Jesus Center tũkoragwo haha gatitũ nĩ mita 400 kuma hau he thoko ya mbũri watonya mita 400 nĩ ũkora kaba kanitha mũnene wĩtagwo Calvary Jesus Center nĩ waku Reverend Dr. David Kariuki Ngari gĩkwendera kiumia kĩega tũcemanie mũthenya wa Sunday kana mũthenya ũcio ũngĩ thaa ta ici o televisioni-inĩ oro ĩno may God bless you. Have a wonderful time. Amen. Our joy, our hope, our confidence is in Jesus. He's our firm foundation. Jesus, you're my firm foundation.